Njanjo ngiri 100 cia COVID-19 muthemba wa AstraZeneca iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciambĩrĩirie gũthecanwo ta njanjo ya keerĩ kũrĩ arĩa mathecetwo njanjo ya mbere. Gũkoretwo na wagagu harĩ arĩa mathecirwo njanjo ya mbere na ingĩ makoretwo magĩcũrania kana kũrĩ na ũhotekeku wa kwamũkĩra njanjo ya keerĩ. Ici ngiri 100 ikĩrurumũra mwĩhoko wa arĩa mamũkĩrĩte njanjo ya mbere gũthecwo rĩa keerĩ, ona gũtuĩka ikwamba gũthecwo arigitani arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ mbara ĩno. Ti kuuga marũrũ ma mũrimũ ũyũ nĩ mahwĩte, ĩndĩ ithimi-inĩ 4,864 cia mathaa 24 ciandĩkithĩtie arwaru erũ 348 na mũtambĩre wa mũrimũ ũyũ ũkarũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 7.1 harĩ 100. Arwaru 30 nĩo mandĩkithĩtio gũtoria mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ rĩa mathaa 24, atatũ ao arĩa marathĩirwo kũhonera mĩciĩ, nao 27 makarekererio kuma mathibitarĩ-inĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, kũrĩ na arwaru 4,172 marathiĩ na mbere kũhũrana na mũrimũ ũyũ marĩ mũciĩ, nao 1,188 marang'ethanĩra naguo marĩ mathibitarĩ-inĩ. Ũheani wa njanjo ya mbere ya AstraZeneca, andũ 966 433 nĩo mathecetwo gũkinyĩria rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.